Bernard Chege kuma Kiharu kaunti ya Murang'a atwire murimi no ni murimi ritwa tu. Urimi uria ari naguo wari wa hathara tondu riria mbura ya kimera yaga ndakoragwo na magetha. Na kwa ihinda arauga ni athamite gwake agathie gukombora mugunda handu hena mai. Kathie gucaria haria hangikorwo hena mai ngarimireho handu haraihu muno na guku mucii na ngakorwo na ihinda iritu muno tondu kurima handu hanini tigwaku. Hindi iria gutaraura andu makanyua mai ma njui muno, manyua mai maria mari njui ni ikahwa, twakora gutiri mai maratikana ma njui nimwe ni irathira biu iria ciaciarithagia thitima ya hydropower ndingihota guciarithio. Ugi wa kwenja marima ma kugetha mai ma mbura arauga ageire naguo mwaka wa 2014 na kuma hindi iyo urimi wake arauga uthiete na mbere na gutherema. Irio ti thina citu cia kuria ona ni cigukorwo cikirite ona cigakorwo mundu ni akwendia na urimi uyu ugakorwo noguo undeithiriirie muno ningi urithiini wa ng'ombe. Mai maria turarangira tha ikahinda gaka ni mai maria magutumika urimi-ini. Andu makarima marima makagia na irio guka andu makorwo kwena irio cia kumaigana guku. Kwa ihinda riri Chege ahandite miciri na tondu ndagaga mai ma kurima hatire ihinda-ini ria mwaka atangirima na koguo ona thoko-ini ni agiaga na thogora mwega. O miciri iria yothe ungihota kurima hena thoko no gutwara na kambuni igure yothe. Mubango uyu no taguo murimi ungi kuma Kutus kaunti ya Kirinyaga arahuthira. Guitiriria mimera yake mai ndabataraga hinya mwingi kana mashini ona kana aruti a wira. Ugethi uyu wa mai uteithagiriria na njira ya kugitira njui hindi ya riua na arimi magakorwo na magetha ma kuigana kuhonia micii yao na magatuika kionereria kia urimi wa kiguni. Umithio ucio ugatuma mundu athie na mbere na kuongerera na riu mundu akakorwo akirima ona na wingi. Kurumirira ugaruruku wa riera uria ukoretwo ugithie na mbere gukoretwo kuri hinya kuri arimi kwihoka mai ma mbura urimi-ini na kugerera mibango ya kugetha mai ma mbura igateithiriria arimi gukorwo na magetha mwaka wothe matekwihoka mbura ya kimera. Ngiribotera Inooro TV de Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Gathoni Wanjihia.